Kwambĩrĩria ikereka rĩa finals rĩa mbĩtĩka cia Chapa Dimba nĩ igũkorwo ikĩrora kũrĩa mwena wa Nyanza, kũrĩa weekend ĩno cigũkorwo igĩthakĩrwo mwena wa Nyamira na mwena wa Gĩthumo. O rĩrĩ mbĩtĩka mwena wa arũme timu ya Manyata FC magakorwo makĩmenyana na timu ya Obunga FC, na mwena wa Nyarari Manyata magakorwo makĩmenyana na timu ya A Plateau. Haya, huzuri ni nguvu mpya. Na